Rais yuko ni vema katika ile kamera kwa ile na enyo moto ni muthenya wa Jumatatu ni mweri kome mweri ni wa gatatu turore mara gatheti ni Rochinero. Na tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo ni andikite mauru maingi no maya mamwe mama ya iheta wari. Rais William Ruto aacha kibuli anapotoa michango yake kwa kanisa. Migawanyiko ya kisiasa inazidi kuchipuka hapa nchini. Buriani Chebukati makiwa kwa familia. Handisheki ya Raila na William Ruto itakoleza ufisadi serikalini. Ruto na Raila Odinga watekeleze MOU yao kwa manufaa ya kila mtu. Utata wa Harambee kanisani utafutiwe kwa kwaya kistaarabu. Serikali ichunguze dhuluma za wanafunzi wanaoishi katika makao ya watoto. Wandani wa Rigathi Gachagua wakosoa mkataba wa Rais William Ruto na Raila Odinga. Afueni diwani aliyetoweka miezi 6 iliyopita akirejea nyumbani. Vita kwenye mpaka wa Narok na Kisii vya vuruga maisha. Kirinyaga yaanzisha hazina ya kusaidia wasiojiweza katika jamii. Uhuru Kenyatta amepata ushindi mkuu kuhusiana na uongozi wa chama cha Jubilee. Waziri Joho aanza kuziuza sera za Rais William Ruto eneo la Pwani. Waliomuua aliyekuwa naibu gavana wa Kilifi watupwa jela miaka 120 na 80. Seneta hapa kutafuta changamoto za ardhi. Serikali inalemewa kufadhili elimu ya vyuo vikuu, asema Waziri Mbadi. Ruto na Raila Odinga kuanza kuvumisha mwafaka wao kaunti ya Nairobi. Wakenya watatu wa miaka 60 miaka 60 kwa kumuua balozi. Raila azomewa na wafuasi wa Matiang'i Kisii. Nyong'o atofautiana na Kalonzo kuhusu dili ya Raila Odinga. No hororeto wali gatheti ino ni bica ikirito muthenya wa ira uria bara ya ketio matai ni nanya nage kurugana na agekirwo bica ya President William Ruto na ekandikwo sadaka ya Ruto ya chafua hewa. Rais William Ruto asisitiza ataendelea kutoa michango kanisani, akiwaita wanaopinga harambee kuwa maajenti wa shetani, akisema ana uhuru dhidi ya pesa zake. Maria me gatheti ni rade na shirade na gatheti da Rochinero rogana rorwane kirera gatheti ne agitwa ino rogana robereria gatheti ne The Standard. Bishane hane bisha ya President William Ruto dhoda ine hena bisha ya mea kina maodo manati dire hali ya mwana waro esambo ule ade marigete ati me kuido kira kanida wa Jesus wina na gatheti rade kohoro wa pulpit arrogance ati mweteo kegogona ine na gatheti rade ade tono wa Kenya ni makoreto makiuga kwina mathina maingi mabate gukora makirobo yo guko bururi-ini ni twaigwa thirikari ginya githomo gia ki university na githomo kia muthingi thirikari ni ikoretwo etekutene na mbeca kana etekuruta mbeca iria cibatie gukorwo ikirutwo nigetha githomo giki githie na mbere gutari na mageca gukoretwo maundu maya mothe mahana kamarugamite gukirwo ati gutie na mbeca cia kuigana nikio Kenya mena mathugutane kuigwa ati president ne kuya ciringi milioni 20 atware kanitha-ini ta muhothi acoke igane kuneana ciringi milioni 100 no Kenya magithia na mbere na kuga undu ndwagirire kwina maundu mabati gukorwo makiamba kuroboyo president nigi anacoka kuda mwana wa Eldoret araruta ciringi o ingi milioni 20 na aracoka aroiga ni aguthie na mbere na mihothi na aroiga aria othe maravinga mihothi ati ni andu maratongorio ni saitani. Macio ni maundu maratongorio marataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation gatheti ni ratariria how citizen owners defied State House. Gatheti ni ratariria maundu ati President William Ruto aigira wathani-ini o aikarira giti uguo ati netiri andu aria makoretwo makiramata mutambo wa citizen na akimera ni merihite mbeca cia kuigana akimera haraka makorwo makineana mutambo uyu uria witagirwo mbeca ciothe cia utungata wa githirikari akimera macokie mutambo uyu kuri thirikari ametire na akimetarwo wabici-ini yake kuri State House na gwicoka kurumereria mucemanio ungi uria wari wa guthingata maundu maya akimera maneane mutambo uyu kuri thirikari no gatheti no raiga kuma hindi iyo ni miaka iri andu aya no marathie na mbere na uramati wa mutambo uyu wa citizen ni tamang'atheirie president no maita maingi ti andu aingi mangihota kung'atheria president na njira ta ino
koguo hihi kiuria kibatie gukorwo gikiurio niki gwathire andu ya makiheo rutha rwa guthie na mbere na uramati wa mutambo uyu wa e-citizen macio ni maundu matario ni gatheti ya The Nation gatheti ya People Day rugano rwa page 1 gatheti no TSC 630 billion ati kamati ya wadikano wali mukamati ya TSC nira kana nira hoya thirikari ciringi bilioni 30 ne ciake ici ne bilioni 30 cia guteithĩrĩria wadikano wali mune kuri ari mone makoro mandikitwo wira wa ibaro arĩa metagwo interns na aya mabati gukorwo makiandikwo wira permanent aingĩ nĩ makoretwo makiuga mandikwo wira ũrĩa wĩtagwo pensionable na TSC nĩragĩetha ciringi ta bilioni 30 cia kũruta wĩra ũyũ macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rwa ũmũthĩ no twambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ ĩragĩtarĩrio nĩ ĩgatambũrũkio nĩ gatheti ya The Standard gatheti no roiga ere tajira ya kuonia muingi ati gutiri undu hana President William Ruto rĩngĩ nĩ atwarĩte muothi wa ciringi milioni 20 kanitha-inĩ rita rĩrĩ aratwarĩte mbeca ici kanitha-inĩ wa AIC Fellowship Annex kũrĩa mwena wa Eldoret ũguo gatheti roiga kaingĩ nĩ gaciumia igĩrĩ President William Ruto arutĩte ciringi milioni 40 kanitha-inĩ na agacoka akeranĩra ciringi ingĩ milioni 100 President akĩhotha ciringi ici milioni 20 kanitha-inĩ ũyũ wa Eldoret ndagweta gũkũ Nyairobi kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry kũratindire wagagu mũmo ũkiumĩra wĩna wendi wa kũhithũkĩra kanitha ũyũ o ta ũrĩa ũratigicĩire gwĩka igongona rĩa kanitha ũyũ rĩrarĩ na wagagu na rĩtirarĩ igongona rĩa kawaida gatheti ĩno rĩiga atĩ acirika marakinyĩte oro tene no magĩthiĩ na mbere na mahoya nja kũrĩa yũrĩte borithi kũratũmĩtwo nginya borithi arĩa metagwo GSU arĩa maratindire magĩteng'erania na arũrũngani na mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩracokire gũtuĩka mbara thutha-inĩ na nĩ kũratuĩka andũ matanyihĩire 30 nĩ maranyitirwo angĩ nĩ kũrehwo atĩ nĩ maragĩire nguraro nginya andĩki a mohoro matharĩkĩirwo na amwe maratunywo kamera angĩ maratharĩkĩrwo nĩ borithi na ngucanio ici kũratuĩka iratũmĩte maũndũ mothe marũgame na kũgĩe na mũhatĩkano mũnene wa ngari tondũ matari nĩ marakĩtio na barabara ikahingwo borithi gatheti nĩ marakinyĩte tene na magaikara nja wa kanitha ũyũ na angĩ nao magaikara thĩinĩ wa kanitha ũyũ mena matharaita na angĩ makoneka makuĩte mĩkebe ya tia gazi arĩa angĩ magakua njũgũma rĩrarĩ igongona rĩtarĩ rĩa kawaida rĩa kanitha atĩ andũ nĩ gũthoma marathoma marangĩirwo nĩ borithi me nginya kanitha-inĩ mena matharaita mumo na Kenya arĩa mena matũkũya manene nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa mĩhothi ĩno President akoretwo akĩhotha tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ mbeca cia mũingĩ irahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩiyũire mathĩna andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ ĩno nĩ mũhothi ya ũhinga na ungumania muno mundu witagwo Masibo Lumalu ni aroiga ati tondu gutire mo Kenya mukarugukira uri ungi ni gwikinya handu gutuike ati ti kanitha imwe iragicoka gutuika ni ikuheo ciringi milioni 20 ni ikiheo kanitha ciothe no na President ni kuri mwena wa Eldoret we ni aroigite ati ndegutigithia mihothi na aroiga andu aria maramukirira ati ni magego mararia mekwaria macoke manogena no eguthie na mbere na mihothi na kuiga ona aria marokirira mihothi yake ati andu ahoi Ngai na ti andu moi Ngai no owe President uyu uroigo muthenya wa mothe uririkane mwaka muthiri no waigite uhoro wa mihothi na kuiga maundu maya mothe ni mathira ere tanjira ya guthaitira maundu maria makoretwo mekumahana gatari maundu ma gukumia na uhoronia wa mbeca muthenya wa ira President araigite ati mihothi ino ni ya bata muno koguo ndegutigithia undu wi mugaru munene bururi-ini ni ati bururi wina mathina miena yothe kuma maundu megie ũgima wa mwĩrĩ macio makoretwo mena mageca ni undu wa wagi wa mbeca na muno kuria andu aria metagwo athĩni aya nĩo matangĩhota gukorwo mena mbeca cia guthie gwetha ũrigiti igithomo nginya kia muthingi kirorete kuhoragana ni thirikari kwaga gutuma mbeca na mathina mangĩ maingĩ makoretwo makĩonekana mumo na andu a bũrũri wa Kenya ni undu wa kurakara gatheti no raiga ati ni ũraingĩrĩte nenda-inĩ gũkũmithia maũndũ maya na ni ũracokete kuga ni ũkũhithũkĩra kanitha ũyũ wa Jesus Winner kawaida kanitha ũyũ wa Jesus Winner ũthomagwo kuma thaa ĩmwe rũcinĩ nginyagia thaa thita no mũthenya wa ira ni undu wa wagagu acirika marerĩtwo makinyĩte nĩ thinashara nĩguo kanitha ũyũ ũrambĩrĩirie na thaa 4:30 ĩgĩkinya mararĩkia mitha yao nĩma kanitha nĩ ũrarĩ mũiyũru kũringana na gatheti ĩno na kũratuĩka ũraiyũrĩte ta kawaida no maũndũ mothe nĩ maronekaga magĩtwarwo na ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida mumo naguo urakinyite oro tene no keiga kwina rĩingĩrĩro rĩa harĩa TRM no hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩirie kũhana kai marathiĩ kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ borithi hau nĩ marahanyũkire kwĩtana nao na haha nĩho aracokire kũgĩa na ngucanio nĩrĩo arũrũngani acio maracokire kũhinga barabara na mahiga na maracoka gũcina mataĩri barabara-inĩ cia kũingĩra area ĩno na nĩ kũracokire kũgĩa na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ya Kamiti Road na harĩa Kasarani roundabout na andũ aingĩ nĩ maratindire mahatĩte ngari-inĩ handũ hau nduka iria irahingũrĩtwo nacio nĩ irahingirwo
ihenya tondu rege wandu gwitigira kuiyo ahoria biashara no maretigagira tondu hindi atia ngathi raikagio ona no maragicoka gucemania na ururu wayo bara ya mumana borithi ni iracokire kuhereria na muthenya wi wothe uratindire bara no ya ndengeranio kurakinyira handu nginyage borithi maretia hinya mweru nigetha makorwo magicemania kana kung'ethania na arurungania ya Peter Mwangi umwe wa arurungania aria maroimirite makienda kuhitukira kanitha uyu wa Jesus Winner we ni aratariria koiga matire na thina na kanitha na matirahura kanitha wa Ngai no akoiga naguo kanitha wa Ngai ni ubatie kurega gutwarithia na kana kuhuthirwo ni ateti na maundu maria mahana tari maundu ma ngukumio na ningi akoiga netho ni kanitha kana ni undu wi magigi kanitha gukorwo kiamukira mbeca ta ici o hindi iria ona shirika aria maratongoria ni ahunjia aya ni maithori menamo ni undu wa mathina na koria kungihana atia agiko pastor ni aramukira shiringi milioni 20 no mushirika wake athie thibitari ora ndarahota gukorwo akirigitwo ni undu wa mathina maria me mathibitari-ini Rumaru nake ni aroria yo mithigiti kaheo mbeca ri tondu president wa Cristiano Oika ni president wa Kenya mariothe nginya aria matagithia makanitha-ini na mathia mithigiti-ini akoria mithigiti yori ikaheo mbeca ne kaheo mbeca ri ne kaheo mbeca no mutaramu wa gisiasa wetagwo Gideon Bilgen weroiga ati ona thina ni umwe tu ati mbeca ici ateti marakorwo magikuona tukunia ici maratwara mihothi andu a Kenya ni marona ici ni mbeca cia irahuthwo na njira ire tagirire president wa Kenya alihagwo mushana wa kindu shiringi milioni 1.4 uguo president William Ruto akiena shiringi milioni 40 ni gaciuma igiri ni kuga oete mushana wake wa miaka iri hakuhi na nuthu akauneana ita mihothi nikio a Kenya ingi maroiga ici ti mbeca cia thirikari kana ti mbeca cia mundu kiumbe ici ni mbeca cia thirikari irahurunjwo na ikahuthirwo na maundu maroneka ni maundu ma gisiasa ona maundu marohithanio na siasa cia 2027 na ne nguthie na mbere na maria me ngatheti-ini no ya The Standard githina mbere na ngatheti-ino ya The Standard Leo Raila Odinga na President William Ruto nimekiranire kiara ngirimiti ya ugayania wa mahinya ma githirikari no kiuria kinene kiria kihanika na William Ruto ni akota kuhuthira Raila Odinga kumucokeria hinya na uge wake wa gisiasa uria kuri thaa ici ni ati maundu ni marituire muno President William Ruto uge wake wa giuteti uthiite uikurukite na uregani naguo ni ukoretwo ukihereria na uregani urehereria ni andu ingi kuigwa thirikari ndiratwarithia bururi na njira ya yagereire nikio ngirimiti eno ya ugayania wa githirikari ikiri na bata muno kuri President Ruto ona ina bata gukira uria ina bata na Raila Odinga na njira nguhi President William Ruto ni ona bataraga ngirimiti eno muno gukira uria Raila Odinga ramibataraga no ataramu wa gisiasa ni maroiga ati ona President Ruto anyitanite na Raila Odinga maundu no makorwo me marito maundu matikuhutha na maundu matigukorwo makihutha ati ni agucokia uge wake uria atete wa gisiasa no ningi President William Ruto kunyitana na Raila Odinga hatire na hadhara enayo tondu Raila no yo ndama iria enayo gutire kindu kingi kirari metha-ini kiegega gukira Raila Odinga Barack Muruka uyu ni mutaramu wa maundu ma giuteti aroiga ati president gutiri undu ungi areka ni gwikareka maundu maria mothe mangituma agathurwo ringi tugekinya mwaka wa 2027 Raila we okite kuhoreria meri ya William Ruto ino ni meri guthitwo uri muno ni makumbi no nake Raila haha no arakungia mwiyondo wake na tiria mbere gatheti ino Raila William Ruto anekora ta haha ha maundu maya ma ugayania wa mahinya ma githirikari manekora thirikari ni anuthu mugatemena Raila Odinga thutha wa ithurano iria ciari cia ngucanio cia mwaka wa 2007 hindi yo Raila ni acokire kuyukia giti kia Prime Minister na William Ruto akiheo giti kia Minister wa Agriculture no na William Ruto kuma hindi yo gatheti ino Raila atuire thirikari-ini mundu uria tungiuga niwe munene wa handshake ha ni Raila Odinga tondu kuma hindi yo ya Kibaki Raila Odinga ni acokire kugia na agreement ta ici na akionekana ingira thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta na riu ningi no acokete oroho akaingira thirikari-ini ya William Ruto no ya William Ruto akaingira na njira nene ona gukira uria ingirite thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta tondu Uhuru gutire ite amuhete cia cabinet haha Raila Odinga na William Ruto ni maundu maroneka ta macokete maria mari manuthu mugate gatagate gake na Moi wa Kibaki no nake Professor Macharia munene ni araiga ati Raila gukorwo thirikari ni muthenya wa mothe gutire kindu kingigiria gukana ruga mwaka wa 2027 ono ko akaruga na akorwo agitha gite kia president tondu araiga ati gaka ni kaundu karia Raila akaragwo ohigireire Raila ni mundu ohigireire maundu maya ma siasa cia wihithaniri Raila ni mutaramu wa deals ma gisiasa uyu Professor munene ni araiga ati Raila ni muruto wa gisiasa wa uria wari president wa Uganda witagwo Milton Obote no munene Professor munene he undu ungi araiga haha ati Raila hindi ciothe ingiraga thirikari-ini na ingira thirikari-ini uria ekaga ni agagagia na agatanuka aria makoretwo mari either vice president kana deputy president aingira thirikari-ini ya Mwai Kibaki ambire gutanuka na kwagithia Kalonzo Musyoka kiene na omanya Kalonzo Musyoka agiritwo ni Kibaki nigetha maundu ma Kibaki kana thirikari-ini ya Kibaki makorwo makihorera no ingira thirikari-ini ni acokire
kwagagia Kalonzo Musyoka na akimwagithia kiene aigira thirikari ni Uhuru Kenyatta nionekanire ni agithia kiene na agitanuka William Ruto na munene ni aroiga ati haha mundu uria wi hairu na mundu uria gukorwo wi haceke ni Deputy President Kithure Kindiki maundu make no gwikorwo ni hindi mambia kurituha no he undu ungi Professor munene aroiga Raila one mucori ni acemanitie na mundu ungi mucori orotake uguo haha aria macemanitie ni njorua igiri cia micoro na njorua igiri cia maundu maria metagwo wara wa giciasa gatheti ino raiga ati President William Ruto ona hindi iria tari na ugi munene wa giciasa kuri mwaka wa 1997 ni ambiriirie na kumakia uria wari mwarimu wake wa giciasa Daniel Arap Moi tondu hindi iyo niguo acokire kung'aũrania murata wa Moi wa hakuhi wetagwo Reuben Chesire hindi iyo ni hindi ethaga giti kia Eldoret North Moi ni atindikaga murata uyu wake wetagwo Chesire no William Ruto ni ahotire kumacienga marieri na akiyukia giti giki kia Eldoret North mwaka wa 2002 Ruto no wacokire gutwikania thiururukaga hindi ciothe akiugaga andu akuru ciaca-ini ta John Saitoti mena Simon Nyachae nigaga mathie ritaya Moi akiuma wabici-ini hindi iyo akoragwo mwena wa Uhuru Kenyatta no Uhuru ni acokire kuhotwo ni Kibaki na ahotwo ni Kibaki Ruto riu ningi akiuma kwa Uhuru Kenyatta akiruga kwi Raila Odinga no William Ruto haha ni atarire mathabu make wega tondu athire kwi Raila o hindi Raila na akianegenaga na akoiga ati Moi mari nayo na Moi wa Kibaki ati Moi wa Kibaki ni amirugite agithie kwi Raila o hindi Raila afataraga murata na atafataraga muruna na Ruto nigetha eyonanie bata wake kwi Raila Odinga akiambiriria kurumia Moi wa Kibaki na gukirira thirikari yake uru muno no nake Kibaki ni ahotire kweyenjera thirikari ni tondu ni ateithagio ni andu me ugi mwingi wa maundu maya takiraitwo Muruge Chris Murunga Rundo na Martha Karua referendum ni acokire gukinya mwaka wa 2005 na thutha wa thirikari kuhotwo Kibaki ni acokire kuoya kanya gaka akivuta Raila na akigatithia Raila na andu ake othe thirikari-ini no nake William Ruto ni athire na mbere na guikara na Raila Odinga na haha niho Ruto na Raila macokire guthondeka kiria getagwo Pentagon na angi mari thini wa Pentagon mari Musalia Mudavadi na Joseph Nyagana ni hari na Najib Balala uguo Ruto Raila na Mudavadi kunyitana ino ni Pentagon o iria yatene macoketie no Ruto nigetha ethime hinya wake no igire tugikinya mwaka wa 2007 ati ni ekwendage gwetha gite kia president no matana kinya kura-ini iretagwo ya mchujo iretagwo ya nomination magicoka kweherera Raila Odinga giti na agicoka gutwika mwekiri munene wa Raila wa campaign no uria gwathire thutha wa ithurano icio ni ithurano ciagire ngucanio gukigia na mbara kaundu gatokire gutuma Ruto ekore nginya igoti-ini ria ICC ona hindi ya Pentagon aya ni andu manyitanite nigetha megitire giuteti na gatheti no rega ona muthenya wa mothe manyitanite nigetha megitire giuteti hindi ya Pentagon uria mokagire andu Moi wa Kibaki muthenya wa mothe Moi wa Kibaki ndakirikuo koguo aya manyitanite nigetha makorwo morotithiire marakara mao kwi mundu wetagwo Rigathi wa Gachagua gatheti no rega maundu no uria mahanaga hindi ona noguo mahana muthenya wa mothe no haha no hakorwo he na mitego eri Raila Odinga na William Ruto maiganeire Raila gatheti no rega ndathomekaga ni mundu ngiciria wega maundu maria ngika no eke kiundu no teregereire na no eke otoria kite hindi raigiranite na Daniel Arap Moi thutha wa kuingira kiama-ini gia KANU ni acokete kuma kiama giki gia KANU na akiuma ni akuire hakuhi andu othe abata kiama gia KANU kuma hindi kiama gia KANU gitire giacokia hinya wakio na oimite na mathaguta ni undu wa Daniel Arap Moi kwaga kumuyukia kuranira gite kia president akiuga ati mundu anyita guoko ni Uhuru Kenyatta undu umwe Raila arageria gwika ne gwitua ati ndathiite thirikari ni undu wa kuromboia mabataro make arenda gutua ati athiite thirikari ni kuromboia mabataro na wendi wa muingi niki araigaga ati ni araba guthiururuka kuoya mawoni ma muingi mbere ya kuingira thirikari no maya ni maheni na ni minyonyo ni muingi ona thakagwo Raila araingira thirikari ni undu wa maundu make we kiumbe keri hena point ici 10 araiga ati ni gukorwo ikiromboyo na ici ati nicio point iria mekiraniire ngirimiti nigetha ikorwo ikiromboyo araiga ati ni arenda andu maheo wiathi wa igomano araiga watho wa gigatiba ukorwo ni uritiagwo na nigetha kenie Gen Z akoiga ati aria othe marathirwo ni borithi no nginya marihwo o ndumwe na andu aria makoretwo makinyitwo migwate gatheti no raiga icio ni ciaca Raila arathaka akienda kuonithia Gen Z ni arameciria Raila ndangienda gukorwo agite uge wa Gen Z koguo ni Gen Z arageria kumagucia nikio raiga ati andu aria marathirwo makorwo makirihwo Raila kuratwika ona ndari aria vio imukanitie horo wa andu kunyitwo migwate aragia tu miario miraru ya kwiruta ho ndari kumithia wega ndeto no ya andu gukorwo bakinyitwo migwate uguo maundu maya mothe ni minyonyo uyu ni ugi wa giciaca Raila hagirite hihi nigetha angigatua kuma akona itumi cia kuma gatheti no raiga maundu maya Raila heanite 10 no kone mo maundu maria akahuthira kungi ngagicoka gutwika ati ni akoima ngwatanĩro ino yake na President William Ruto hinda-inĩ riu
Raila nĩ aroigĩrĩirio kugĩrĩrio kũrĩa gwa kũmenwo kũrĩa mwena wa Gĩthii mũthenya wa ira. Raila nĩ arathiĩte Gusii Stadium hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa uniform na kandarathi njerũ gatagatĩ ga timu ya mũbira wa magũrũ na Shabana na kambuni ĩtagwo ya SportPesa. Kawaida Raila nĩ mũndũ wendagwo na kũigĩrwo ngemi kũrĩa mwena wa Gĩthii na Nyamĩra, no mũthenya wa ira nĩ kũracenjire na kũrathũka. Andũ maroigaga Raila must go, Ruto must go. Rĩna arĩ igongona rĩa mbere rĩa mũingĩ Raila gũthiĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mekĩrĩire ngirimiti ya ũgayania wa gĩthirikari na President William Ruto. Na areciragia hihi maũndũ iria mekwagagĩra arakora maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte na nĩ kũnyitana. Ngathĩti ĩno roiga o rĩmwe nĩ kũracokire kũnyitana. No hihi maya nĩ mathũgũta ma mĩario Raila arĩtie ĩgiĩ Fred Matiang'i. Raila kũrĩa mwena wa Kisii ndoigaga atĩ nĩ mawoni ma mũingĩ aroya. Nĩoigĩte atĩ kura cia Gĩthii itingĩtua Matiang'i president mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno roiga Gĩthii yahete Raila kura makĩria ma 260 kana 65% ya kura ciothe cia kũrĩa mwena wa Gĩthii ciathĩte kwĩ Raila Odinga. President William Ruto ahetwo 33%. No thikũ ithatũ kuma Raila ekĩra kĩara MOU ya ũgayania wa gĩthirikari, ground yake ya kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ ĩroneka nĩ ta ĩcenjetie, ona nĩ ta ĩroneka ĩgũthiĩ ũguo ĩmũrĩre. Ona nĩ kũrakinyĩra handũ andũ marambĩrĩria kumũrũka kĩharo, no mbere ya kuma andũ nĩ maraikagĩria Raila ciugo makĩmwĩraga oime athiĩ makamwĩra kũu ndarendwo. Kũrambĩtie kũinwo rwĩmbo rwa Raila na Ruto must go o hau thutha wa Raila harĩa araikarĩte, na kũracoka ona kũroimĩra mbara ya ngundi na kũhũranwo na itĩ, na Raila araikarĩte o thĩ eroreire drama ĩno yothe ĩgĩthiĩ na mbere. Andũ matiramwĩtigagĩra maramwĩraga maitho-inĩ uma ũthiĩ tũtirakwenda. Senator wa Migori wĩtagwo Eddie Oketch nĩ arageretie gũtetera Raila, arageragia kuga maũndũ marĩa Raila akinyanĩirie bũrũri ũyũ. Arerwo atumie kanua nake Simba Arati gavana ageria kũhoreria andũ kũrarema. Raila arogama kwaria nĩgetha hihi ahorerie andũ kidogo. Arambĩrĩirie kũrogama kũheana history ya athaki tene a mũbira a timu ya Shabana. Andũ maramwĩra matikwenda history ĩyo nĩ mamiũĩ. Aracenjia arambia gwĩtetera akiugaga atĩ ũiguano wake na thirikari nĩ wa wendi mwega wa kĩbũrũri, na nginya arera andũ atĩ niĩ no niĩ Raila ũrĩa mũtũire mwĩkĩirie kura. Koguo arageria gũthaithana akĩraga andũ ndicenjetie, niĩ nĩ Raila ũrĩa mũtũire mwĩkĩirie kura, nĩ Raila ũrĩa mũtũire mũĩ. Andũ marambĩrĩria kuma na marambĩrĩirie kuma o makĩinaga nyĩmbo ici cia kuga atĩ matirenda Raila na makiuga kĩũndũ gĩkĩ kĩa Raila Ruto must go. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Nation, President William Ruto ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ aingĩra wathani-inĩ nĩ etire ene Webmasters Limited, ametire mũcemanio kũrĩa thĩngĩra-inĩ wa Iregi. Webmasters aya nĩo makoretwo marĩ aramati a mũtambo wa bata mũno wĩtagwo wa eCitizen, na kũratuĩka nĩ merĩtwo kana aya nĩ maana macira nginya igoti-inĩ magĩgĩtwo makĩrwo mathiĩ mũcemanio na president, na mũcemanio kũratuĩka wetanĩtwo nĩ Bernard Ndung'u, Director General wa ũtungata wa accounting thĩinĩ wa Treasury, na mũcemanio ũyũ ũkĩambĩrĩrio rũcinĩ rwa tene thaa 1:15. No nginya mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo merirwo maneane mũtambo ũyũ wa eCitizen kũrĩ thirikari. Webmasters no aramati a mũtambo ũyũ wa eCitizen, nĩ kuga atĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Webmasters no marathũkũma mbeca nyingĩ mũno na mũtambo ũyũ, na magathũkũma maita merĩ. Nĩ mathũkũmaga mbeca iria ciĩtagwo convenience fees, na no makoragwo magĩthũkũma maintenance fees. Ati ici nĩ mbeca cia ũramati wa mũtambo ũcio. Kuma hĩndĩ ĩyo kambuni ĩno nĩ ĩthũkũmĩte ciringi mirioni 591. Icio nĩ mbeca iria ciĩtagwo convenience fees, na no makoretwo magĩthũkũmĩte ciringi mirioni 857. Icio nĩ mbeca cia maintenance. Nĩkĩo kambuni ĩno ĩrĩga kũnengerwo ciringi hakuhĩ birioni 1.5. No Auditor General nĩ aroiga atĩ kambuni ĩno ona ĩgĩthiĩ na mbere kũnengerwo mbeca icio ciothe cia maintenance, ndĩrĩ backup ya mũtambo ũyũ. Ũguo ũtungata wothe wa gĩthirikari ona maũndũ ma economy no marũgame ceni kũngĩtuĩka atĩ mũtambo ũyũ nĩ wathogwo. Oho Auditor General nĩ aroiga atĩ ũndũ ũyũ guo mwene wĩna kĩagago, atĩ ndari ciothe cia mũingĩ inengeretwo mũndũ kĩũmbe. Maya nĩ maũndũ mangĩhiga a Kenya matarĩ na toro. Kambuni ĩno ya Webmasters nĩ ya mũndũ wĩtagwo Ayugi mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo David Kiprono. Ayugi aroiga atĩ thirikari marĩhaga ciringi mirioni 200 oro mweri. Maũndũ nĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, no ngĩhutĩrĩria rũgano rũmwe tũkĩrĩkia. MCA wa kũrĩa mwena wa Wajir wĩtagwo Yusuf Ahmed ũrĩa wanyitirwo mĩgwate andũ matoĩkaine nĩ arekereirio thutha wa kũhithwo mĩeri 6. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ MCA ũyũ anyitĩtwo hamwe na andũ arĩa 3 manyitirwo kũrĩa mwena wa Kitengela. Nĩ kũratuĩka atĩ MCA anarekirio hakuhĩ na gwake, arekirio mũthenya wa Jumamothi, na famĩlĩ yake yaiguire mũndũ wa gũthagũtha mũrango magĩthiĩ kũhingũra. Nĩ mũndũ wao matuire methete, ona maneterwo mĩĩrĩ makĩrwo nĩ mũndũ wao ũragĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩmagagĩtie mũno. Riboti ĩroiga atĩ ateirwo Isli nĩ andũ matoĩkaine. Mũndũ wa famĩlĩ nĩ aroiga atĩ
MC uyu Ahmed ni aramerite ati mieri iri abire kuhingirwo guku Nyairobi no thutha ucio akirutwo agitwarwo kundu nake ataroe na MC uyu kuratwika ni aroigite ati kuria hingiritwo ni aiguire Bob Njagi uyu umwe wa manyitirwo kuria muna Kitengera ni aiguire Bob Njagi akiugabu ni undu wa mitangiko na gutandiurwo kuria tandiuragwo akionio ruo ni aiguire akiugabu Ahmed anyitwo September 13 anyitirwo Enterprise Road Industrial Area na anyitirwo mweri umwe thutha wa aya Kitengera 3 kunyitwo na mianio ya MC uyu ikaringana na Bob Njagi ni aroigite ati MC uyu maigitwo handu hamwe tondu ni acuthiriirie akimwona arekio ne kuratwika ni aranengeretwo ciringi 5,000 na aria mamunyitite ona ndamonire wega kana aria mamurekirie ndamonire wega tondu mamurekirie magicoka makimwira ati uthie na ndukehugure akeneo 5,000 anga ni cia gukiinuka no ndeto njega ni ati ni akirekereirio maundu maingi me gatheti-ini rucini ruru tugukinyia hau.